Ni cikaro-ini cia mbunge ya kaunti ya Kiambu makianjia cikaro cia mwaka uyu na njira ya mahoya na makiarira mibango iria yothe megukorwo makithi na mbere cikaro-ini cia mwaka uyu. Aingi makiuga no nginyagia manjiririe na kiugo kia mwathani macokerere gutunga mawatho oro ndumwe na kuramata na kurora maundu maria marathi na mbere kaunti-ini. Tunyitanire na speaker na amwe a ajumbe a guku kaunti ya Kiambu. Ni maundu mariku mwakorwo muhitukitie ni marutithitio wira kana hihi no muguthi na mbere kuhitukia mawatho mangi ona makirutithagio wira? Thank you. Hau agweta twi gatagati ka tamu itu ati kwi mwaka wa keri mbunge ya Kiambu ni tambulikanite ta mbunge imwe ya iria cirutite wira na njira njega muno na njira woigiririki. Wa mbere ni kuga tuhutitie maundu maria mahutitie andu aitu muno. Wa mbere ni twokire tukirehe gucenjia watho wa tiri kana magoti ma tiri maria metagwo land rates. No cio ni watho rarutithio wira ni twine kwa ina kiriro kinene muno andu makiuga migunda iria ya urimi na iria ikuria matura-ini ria macushu na maitu ati maretio magoti ma tiri. Ucio ni twokire na tugicenjia watho ucio na tukiuga matigocoka gukorwo makirihio magoti mau ma tiri. Ni turokire turathondeka watho wa Alcoholic Drinks Control Act tutikahatiririe ruhonge rumwe. Executive hihi he undu ramunyitirira gutigirira mohitukia watho ria mohitukia ni wahota kurutithio wira na ihenya ni wekirwo ni watuo watho na ni warutithio wira? Njuge mwena wa executive ni turakena tondu turarutithania wira hamwe na wona twahitukia haha ni turathi kuria tugatwara nigetha maundu macio matuike ma kuhitukio. Tamu ino riu mwe gatagati ka rutha rurungiri ni mwihariirie gutunga mawatho mangi? Hamaritwa njitagwo Dan Gitaukuria na ni thuritwo gicigo gia Kamakis. Kwina mawatho maria governor witu wa Matangi ekirire kirore twambe tuone ni matuika implemented na ni marutithio wira, but at the same time ni tugukorwo tugitunga mawatho mangi. For example, watho ucio wa ICD, uhoro ucio wa health ni undu wa mathibitari maitu, na ningi twina watho mweru personally tura introduce thiini wa bunge uretwo Public Land Preservation Bill. Migunda itu ni koretwo ikiyuo muno and especially kuria Kamakis. Twina thina munene tondu tutire na kundu tungiaka mathibitari mangi. Twina ICD twira momorwo otwakaika momorwo na kwoguo migunda iria yarokititwo haria kabere as a public land ni turenda ikorwo preserved. Njitagwo Francis Koina, MCA wa guku gitu Kiambu town, na riu twina maundu mangi mario mbere itu aria maraturagiria gutwarana namo tuhota gukora ati ni marika gwa kahinda karia kagirire. Ni tugucirira uhoro wa bill ya ciana ECD bill iria rihutagia uhoro wa miikarire ya ciana citu na mithomere ya ciana citu na arutani ya ciana citu no ria ciana citu gukorwo ikirorwo. Koguo ni bill ikorwo ikihutia maundu maingi muno matiganite iria nie ndira sponsor. Hakiri uguo mau mothe riu ni gutigirira ati nyumba-ini ino ya iciriro ni ikuma na maundu mega mwaka uyu maria megukenia muikari wa kaunti ya Kiambu na gutigirira ati mawatho maria mahitukie na maria mangi meguthi na mbere gutungwo ni mekurutithio wira. Handu-ini ha Inooro TV kuma cikaro-ini cia mbunge ya kaunti ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.